Kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kĩgumo, mauma mũciĩ kwa aciari a Mũmbunge Maina itũũra-inĩ rĩa Gatimũ nĩkuo mokire ũkũngũĩri-inĩ wa igongona rĩa rũracio na Mũmbunge wa Mathĩra Erick Wamumbi. Na o ta mũtugo, Mũmbunge wa Mathĩra Erick Wamumbi arehwo nĩ aruna ake. Nake Beti arehwo nĩ ambunge ya bũrũri na ya Senate na nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ na kũhumba igongona rĩrĩ riri. President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũgũtongoretie aciari a Mũmbunge ti Wamumbi makĩgwa kĩharo na kwĩgangara ikinya gwa ikinya na merĩ na kuna. President athingatĩte ya Kenya kũhĩmbĩria ihiko gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia ũiguano bũrũri-inĩ. Kama inawezekana mtu aoe mke kutoka kaunti ingine, aoe mwenzake kutoka jamii ingine, hiyo ndio njia ya kuunganisha taifa letu la Kenya, na msichelewe sana kwa sababu tuko na uchaguzi 2027. So hapa katikati mumalize hiyo kazi ndio tukue tayari kwa ile kazi nyingine. Hii ndio harusi ya kihistoria between two members of parliament in the history of parliament. I think we want to encourage this. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte, no ũyũ nĩ Kĩmani Icũng'wa na Mũruna we Ndĩndĩ Nyoro. And Your Excellency, I want to confirm with this wedding here today, this is part of the cohesion we want in our nation, and we will continue to encourage not just members of parliament but all Kenyans to intermarry between counties and between communities. Toro is a song that I like. Inasema uniombee. Ukiona pahali mtu amekosea hata kwa doa, kwa sababu naongea because tuko maneno ya doa, ni vizuri tunaombeana. Atongoria matinatigwo na thutha kwendithĩria Beti na Erick mũtũrĩre mwega na oho kũmahe motaro. So happy because now, God willing, in the next 1 year, Beti will become the what we call brand ambassador of Murang'a maternity support program. And I have no doubt in her wisdom, together with the husband, this offspring they will get might be called William Samoei Ruto. Beti Esawa, we wish you well as a constituency. Twakwendio tuko muthenya wi guku turute wira. Ngai amurathime. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.